nituthiete wega governor njitikiria he kairitu ke haha na ni muhanaine karenda kuga poem geke kaige ka poem hebu sema ni shairi sema mbele yenu ni Nancy Mombi tayari kwa kariria shairi Mark Nikeni. Hongera mheshimiwa kwa kazi unayoifanya. Sote tumefurahia kwa kujitolea kwa roho yote. Hongera mheshimiwa, hongera. Wewe mwanzilishi wa safari hii yetu ya Kiambu. Ukweli tumeenda mbele, sote tumefurahia. Hongera mheshimiwa, hongera. Mimi mtoto mdogo, I salute you daddy. Kwa kujali maisha yetu, pokea shukrani. You are our hero, hongera. Kiambu iende mbele, tuzidi kuheshimiana na kudumisha amani. Hongera mheshimiwa, hongera. Asanteni. Hongera. Niwe sio mutolere wake ni wacenjia kuma umuthi ogoro secondary basari ici ya thutha gatiguo tutuike acorio ta kairitu kau riu kau ndina ma umuthi onogo ni ngukarenda kuria nigekuria hau ni hega hau ni chonjo. Tuko na waheshimiwa wengine wawili, tafadhali Mutonya na brother wetu kitu okay na mbona dihenanagia Bwana asifiwe watu wanachu. Bwana asifiwe. Jetawo gudi wa karaja no dikirwa gudi na de neighbor wanyu haha karaye no kura cia kwa stress igana no he ndomwe tugwenda kunote and I have noted na concern ne muno twanakorwo siasa-ini na twanakorwo siasa-ini no nie kumia riria ndambirie guthie micemanio ya siasa ithe mutirona gavana witu ria horereire ni aramuonia mwitio no omwe ni mukwenda tumuhe miaka ingi o turerwo ithe Ngai twe gutukinyaniria ndanathie siasa nyingi no kwinyihia kwa gavana witu nikuo kuratuma njuge tutatembea na yeye hata kutoka 2027 na andu anacu ninawaomba tafadhali siasa cia county ni cia county mutikareke tugayanio na siasa cia national ithe tiguo ni mukurugama na gavana witu ni mwirega kuona maundu ta maya itura tariri. Kwa hivyo tuendelee kumuombea na tuhoere andu aria othe me wathani-ini ona ni no ndirahoera uria wajindire ona ngoro ndari hamwe haha na ithue nitukwenderea kumahoera niguo tuone service delivery gire tikwenyihia ta guku thengio muno andu anacu Ngai amurathime na twendelee kurugama na andu aria twinao. Mtamshikilia Father George ne mukunyitirira ni mapema tafadhali msimpige. Asanteni sana. Matingeura ndimendete muno. Hena twina Mutonya haha na twina MC ungi warugamite na Eric koguo governor ndagika imwe tu kemwe kiugo kimwe tu. Muriega Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai igo cia rera ni mwathani agocwo. Njitagwo Mutonya wa Njenga MCA wa mbere wa kuria mwena wa Siguna ithe mutikio mwakira haha kari muingiraga Siguna Deri Kanyanjara Nduma kuguothe na kuria gwitu Siguna tutire na uru twina thayo na no tunyitiriire governor na andu a Siguna ni mandumire manjira njuke ndimurie kana guku nacu ni munyitiriire governor uria tumunyitiriire mwina governor wa Matangi ni mukumunyitiriira arikia tamu ino niwe gitumuhe ringi oguo mwamuhete senator Mary athie governor Mary ona ithe kuria gwitu Siguna tutire na uru twina governor na ni atunyitiriire na nie tondu ndanatuika MCA atugaikara miaka 5 your excellency twaheanaga basari rita rimwe o mwaka na githe muti uyu guo rita rimwe tugarikia tugoka mwaka uyu ungi tukaheana rimwe tukarikia tugoka mwaka uyu ungi miaka itu yothe 5 twaheanire basari maita mana nie mwaka uyu your excellency tondu ni ngubuatite ni ngoragwo kuria gwa Kameme baratha nithu mutithikagiriria baratha
ruci-inĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ thaa 2 nginya thaa 4. Koguo nĩ tũhotaga gũcokanĩrĩria mohoro. Niĩ mwaka ũyũ nĩ nyonete gavana akĩheana basarĩ mau, no ũmũthĩ ndacũthĩrĩria thutha wakwa nĩ ndona ta hena maratathi mangĩ ma basarĩ ũrĩa twabangaga, nĩ ndona mangĩ mabangĩtwo ha. Na ningĩ no ndĩraigua, na nĩ mũĩ kwĩna ũritũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ mũraigua ũrĩa school fees ĩrathiĩ ũkĩongererekaga. Niĩ nĩ njiguĩte gavana akiuga rita rĩrĩ tiga rĩu mirioni ici 300 tũragana, atĩ kuma mwaka ũyũ ũngĩ cigũkinya 100 mau, atĩ basarĩ ya 5,000 mwana wa ndĩ, mwana wa boarding basarĩ ya 10,000. Niĩ ndirĩ ndona magegania ta macio. Na gavana ngwĩre kĩndũ kĩega nĩ kĩhũragwo, no andũ arĩa mangĩnyitĩrĩra gavana nĩ inyuĩ, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ wega wake. Inyuĩ mwĩ gũkũ matũũra-inĩ nĩ mũronire ona kũrĩa Mĩrũ ũrĩa ũraruta wĩra mũno no kũhũrwo arahũ, tondũ andũ matiendaga kuona mũndũ ũngĩkinyũkia na thiĩ na hau gabere. Na niĩ ndaikia maitho hau ũguo, niĩ ndirona gavana arĩ o gavana, no ndĩrona maũndũ me. Koguo mwĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra, na ithuĩ kũrĩa Sigũna na Kikuyu nĩ tũgwĩtĩkĩra kũmũnyitĩrĩra na ithuĩ, nĩgetha athiĩ na mbere mĩaka ĩno 10 anyorokie Kiambu, tũthiĩ na mbere. Ngai wa muoyo amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Asanteni sana. Ndendo tũhiũhagie ekuga rĩtwa na mũnyitĩrĩre MP witũ. Ndirĩ na mbeca cia maĩ, ndirĩ na mbeca cia bara, ndirĩ na mbeca cia basarĩ, no gavana ena kĩ? Ena hana nasu after ward ya mũthuri ũyũ na ya mũnga ya father nĩyo ward ĩrĩa nene piũ thĩinĩ wa county ya Kiambu, ĩrĩa ĩnabataria kũrutĩrwo wĩra mũnene mũno. Na gavana ngĩrĩkĩrĩria njuge cukuru ĩno nĩ yambĩrĩirie na ĩkĩgĩa na thĩra na thirikari. Nĩ ndaheo namba cia gũkũ, ũngĩthiũrũrũka kwĩna investment nyingĩ mũno nginya na kũrĩa, na nĩkĩo tũcagũrire gũka gũkũ twĩna bwenyenye nĩkĩo tũcagũrire gũka gũkũ, na nĩgetha at least wone cukuru ĩno, tondũ cukuru ĩno ĩngĩũkĩra yateithia community. Mũthuri ũyũ wĩ haha angĩrutaga matumbĩ make akarehe haha, mũtumia ũrĩa wĩna ng'ombe akaruta iria rĩake akarehe haha, mũndũ wĩna mboga ciake akaruta harĩa akarehe haha. Koguo wĩtĩkĩre na Ministry ya Education na department yaku ya gĩthomo tumenye nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ gũkũ. Hau nĩ hega, hau nĩ hega, mũtikĩhũre rũhĩ hau. Koguo nĩgetha cukuru ĩno Ngai akũrathime, Ngai akũige na Ngai akũhe matukũ maingĩ. Asanteni sana, tumpigie makofi tafadhali. Karibu sana gavana wetu na tunakupenda. Si tunapendana? Asanti sana kwa yale yote ambaye. Asante. Aletona shumuriega. Muriega nige. Kahone kajire wiko igira. Ilete huo. Ndono la mwahiena. Tamya letoi karire. Kaine mwega. Na hede siode. Tugeithane na gedi siado mwadane. Na tutiko mwega muno rĩu tondũ ithuĩ nĩ tũikarangĩte na tũgeterera na tondũ rĩu gũka tũka rita rĩa mũthia kana tũgwandũ itũ no tũgũka mangĩ maingĩ rĩu gũgweta maũndũ ma naihenya. Njambĩte na gũcokeria ngatho batha ũyũ mũrata witũ mwathurire na andũ nacio tondũ mwĩtũ ndũmenyu rĩtwa rĩu mũraigua ngĩtwa Wamatangi ndabatithĩirio gũkũ nĩ mũĩ ũguo. Wĩra wa kũheana matangi twambĩrĩria handũ harĩkũ? Ona tiga kũndũ kũngĩ kũraihu, no mũtumia ũrĩa wĩ harĩa gũkũ kwa Wakaiare, arĩa angĩ wĩra wa matangi gũkũ nĩkuo twambĩrĩria. Twanyitanĩte kuma haha Kamangũ tũgĩthiũrũrũka gũkũ ũguo, haha nĩho ndeteirwo Wamatangi. Na tondũ twĩ ndũgũ rĩu tũrĩkanĩre mũthuri ũyũ mwaheire gĩtĩ gĩa gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wanyu thĩinĩ wa mbunge ya assembly. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega, kana tiguo andũ aitũ? Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũhoreri na mũgima, kana tiguo andũ aitũ?
na nikio ngwenda kumwira ni mwekire undu mwega kuhe father giti giki nigetha tuone miaka eno mwatunyitithania nake etano ri kana he kaundu tugwika na maundu tungika nigetha tugarure maundu ma nacu